Mbunge ya kaunti ya Kirinyaga ĩkoretwo ĩgĩthatia mĩbango mĩingĩ ya gavana Anne Mũmbi wa Igũrũ nginyagia rĩrĩa mendaga kũmũhagũra. No rĩu maciaro ma ũiguano wao na gavana ũroneka ũthiĩte na mbere na kũnyita thing'a thutha wa mbunge ĩno gũthagania gĩikaro kĩa mwanya ona gũtuĩka mabatiĩ gũkorwo me rũtha. Gĩikaro gĩkĩ nĩ gĩa kwarĩrĩria andũ arĩa mendekithĩtio nĩ bodi ĩyo nĩ gavana wa Igũrũ na ma MCA monanĩtie mĩto ya kũmĩhĩtũkia. Thutha ũcio kamĩtĩ ya ũruti wĩra wa mũingĩ ĩgathũrima andũ acio kiumia gĩũkĩte. Ngwenda kuga marĩtwa acio maretwo nĩ megũcoka makĩthiĩ mathiĩ mathũrimwo nĩ gũkorwo kuona kĩndũ gĩtagwo the public hearing ya andũ acio maretetwo vau nĩ ũndũ wa kũrora suitability ya andũ acio na nĩketha mavĩtũkio. Na nĩ ngwenda kuga Kirinyaga nĩ twambĩte gũkorwo twĩna kathĩna nĩ ũndũ wa gũkorwo tena kĩndũ gĩtagwo the county public service board, na nĩ kĩ watho ona county tena kĩndũ gĩtagwo county public service board no ituĩke dissolved angĩkorwo the board ti well constituted. Na nĩ marĩtwa marĩa tũrareheirwo nĩ our governor, na ndĩrenda kuga tondũ nĩ tũkũhĩtũkia marĩtwa macio, kĩrĩa ndĩngĩũria board gũtigakorwo ta na hau kabere. Hau kabere tũgũkĩandĩkanwo nĩ kwandĩkanagwo ũndũ ngũrani, ũkona rĩngĩ akwa nĩ wandi imwe tirahewa andũ, wandi iria cingĩ nĩ cirahewa andũ. Rita rĩrĩ board ĩrĩa tũkũhĩtũkia na nĩ tũkũmĩthuthuria na kinyi, nĩ nginya tũgĩkahakikisha kana akwa nĩ wandi ya Kĩrũgũya, wandi ya Mwea, wandi ya Wakanyeki-inĩ, at least nĩ yaheo ona akwa no ga slot. Bagati anga nĩ twakirirwe, anga tũtiaragia, twagaga kwaria tondu angikorwo budget nĩ twabĩtũkia kũringana na ũrĩa tũkwendete ĩkorwo ĩbuana. Budget ĩyo ĩna bursary, budget ĩyo ĩna mbeca cia maendeleo. Ndikuona ta ithuĩ ona ithuĩ taka tũngĩgĩtindwo bau tũkĩnegena kana tũkĩrũa, twaragia barĩa bagĩrĩire. Ma MCA aya matongoretio nĩ mũtongoria wa aingĩ mbunge-inĩ moigĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩa gũtigĩrĩra mũikari wa Kirinyaga nĩ agunĩka na maũndũ marĩa makoretwo marũgamĩte nĩ ũndũ wa bodi ĩno kwaga kũhĩtũkio. Ti marĩtwa tũgũithagia. Ũrĩa kũthiaga nĩ atĩrĩrĩ, wona gavana angĩnominate andũ arĩa mareta thĩinĩ wa mbunge, no nginya mathũrimwo kana nĩ makinyanĩirie ikĩro, na angĩkorwo mũndũ akinyanĩirie ikĩro rĩ, mũndũ ũcio nĩ aregagwo nĩ mbunge, tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa mbunge ĩkoragwo ĩkĩruta. Koguo rita rĩrĩ kamĩtĩ ya public service na the assembly, tondũ nĩyo nĩ extension of the assembly, nĩ ĩgũkorwo ĩkĩthũrima marĩtwa acio mothe, and by luck I am a member of the public service committee, na ĩkorwo makinyanĩirie wendi witũ nĩ ũkorwo kuona bondi na tũkwĩboka rita rĩrĩ marĩtwa arĩa mothe nĩ makinyanĩirie ikĩro, na makorwo makinyanĩirie tũtikorwo twĩna thĩna na kũbĩtũkia. Tukoretwe twina stalemate nĩ tondu wa kwaga members ma service board, nĩ tondu kwĩ andu amwe contract ciao ciathirire na no cibotire kũrenewa nĩ service board. Guti undu ungi kungirekirwe. Kwina arimu a ECD, contract ciao nĩ cia kinyire mwico na itikoretwe cierũbĩtue tondu gutikoretwe na service board. Kwina mandagitari ma reinstatirwe after mugomo, riria aria mangi mari mugomo ni mabutirwe. Kwina aria macokirwe na makibewa marua cia kũreinstatwo no matianacokua payroll, ni koguo ni makoretwo matena mucara kindu ta mwaka umwe na mieri ya thigũkubĩrĩrio ĩna ĩtano. Na riu andu acio ni makoretwo marĩte ruo muno, no ruo rũu ruothe rũkanĩtie na gũkorwo gũtena service board arĩa mangĩacugurikĩre ũrĩa megũcokua payroll. Ica ikuhĩ mbunge ĩno nĩ ĩrĩgĩte kwarĩrĩria tabarĩra iria ciarũgamĩte, na imwe wacio ta waki wa barabara ituĩkanĩirie matũra ma Kĩanderi na Kamondo ikĩhĩtũkĩrio bajeti yacio iria irĩ njĩra-inĩ ya gwakwo mweri-inĩ ũmwe ũkĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.